kihiko kia muthemba ucio ri undu wa mbere ni abatie gwita andu aria mamarugamire thiini wa kihiko na nigetha mahote kumu-cancel kana kwariria uria urarehe thina ni muthuri kana ni mutumia. Undu wa keri ni mabatie gwita aciari nigetha aciari wona maikara thiri ni mahotaga gusolve. Nderire andu angi atiriri gutiri mundu ukuita mamu wanyu koguo nakorwo meta aciari mwena na mwena uyu ri u ni ukiariria mwanake wake nake umwa mutumia nake akeririe ki nigetha ondaika muthie mahote gukorwo magisolve kihiko giki tondu ndagika muthie mundu wothe endaga wagiriru thiini wa kihiko. No ngiiga kiugo o Njoki wa Mburu hindi moigire ndukanae gwitikira nyumba ihie wi thiini ni kaba umage nja ugeragie gwetha mai wiki tiga gweterera gukwira kuu thiini etho solution ya gutuma ukorwo wi safe ni tondu ni turakubatara ni tondu tikwenda ugerwo ngero uria andu maragerwo ni ngero ni tondu we tiga gukorwo wi muthuri kana wi mutumia wa mundu ucio wi nyina wi brother ya mundu wi mwana wa mundu koguo ungiuragwo kana yone uru ri ni tukuigua uru koguo kaba ungigeria kwigitira na muhote gukorwo mukiaraniria. Communication ni rehaga maundu maingi muno thiini wa mucii na korwo andu mamenya thiini wa kihiko kiria kiuragite ihiko nyingi ni kwaga kwaraniria tondu hindi ria ukire nie ndakuria kiuria wandugirira ri ni gukira ngukira koguo na rucio woka ningi wandugirira ri ngakirekereria ona rucio rungi ugikio ria ki ugukienda na riu hindi yothe ugagikorwo wi wa gwikaga maundu maria ugukienda na ni wanjitire tuke tuikaranagie nawe ri ni gutwika heart koguo ndeka muthia uria ndikaga ri ni guguthugundira ndiguthugundagira uru njugage kimundu giki na to tuikaraga nakio ni ndikimenete muno urikara o kimundu giki uikaranagio ni kimenete muno waragia ta cigo icio Dr. Karina araiga ati kimundu giki kinjira nginya hure thaburia nigetha kimenye kana ndiki kairia hindi yo ikinyite ri geria kuingirira ndeto yo na mumiariririe muri ona mundu ucio waku muri inywe ri na nigetha muhote kuhonokia mucii wanyu tondu mungithii uguo mutingiikara tondu imagine mutumia mune guoko mutumia murute magego ona maitho mutumia mucine na ari thiini wa mucii uria otoguo igatiriri na ngwiciona counseling madam Karina hana ni mugituteithia atiriri ndungika au uragwo ndungieterera na tuti advocateaga divorce no ni tugaga atiriri handu hogi kweri kaba wambe ugi separate hanini na ucio ni wodi wakwa tiguo murugamo wa session ya kameme mundu kandi kutheiga ati ndaiga andu makiume kwao no ndi imagine mutumia uraciaga nanie aturaga araraga nja aturaga na kieha mutumia ucio ndari gikeno ndiracungirira tu hanini kumwira atiriri no wambe tu withdraw tondu gutire gikeno mucii uria koguo mutumia wina in such an abuse Dr. Karina na ninjui me moko-ini maku ona eno ukumahe woni waku mundu urahurwo mundu wike iko-ini abusive ni njuga atiriri au hanini ngienda kuongerera tu hanini gutire kindu kiega ta kihiko kiega na gutire mutumia muthaka ta mutumia wigitwo wega ni muthuri wake na gutire mundu ungi advocate divorce na gutire mundu kenaga aimete thiini wa kihiko ona aria maimete gutire mundu mukenu tondu gutwikaga ati aria me thiini mendaga kuma na waria maumite mendaga guco gitumine tondu gukorwo utari kihiko-ini ri tiguo ndu uria mundu akoragwo akienda no ni gugikinyaga hindi mari uragerera ri magatuma wikore ni wikire atia ni umire ni ndingiuga mundu oragwo na ni ndingiuga mundu eterere kaba weterere otoguo ndakwira wi mwena uria ungi wa rugiri ugagicoka kuo na ugacoka kuo muthondekete na mwaritie na mundu agite na maturity tondu gutire kindu kiuta gukorwo na mundu utareciria wega maturity ni njega muno thiini wa kihiko mundu mugima thiini wa mieciririe mundu mugima wa kumenya we wi mugima nduri wa gwikwo uru mundu mugima wa kumenya we tiga gukorwo wi mutumia wake wi mwana wa ng'ania riu kuguo ona mundu ndirira ndira nawe ri ndakandira na mundu kiria na secondly ukorwo wi murata wake andu ni matume ndugu thiini wa kihiko tondu hindi yothe ukahikia murata waku gutiri hindi mukarwa tondu taru nie ndingikuhura we kana twaranirie uru gitumi he handu itangienda tukiranie tondu ndugu yaku na nie ri ndingienda ikire koguo hindi yothe ukoya murata waku ikireri ni ukaiguaga ndungienda kumwihia niguo no gutwira atiriri na ni athuri ugukorwo ukira na no gukorwo ugiteithia mutumia niki we wi fiu kirakaragia mutumia ati ni we mutumia ucio angikwo uguo ni arakara fiu riu no nyende kuga atiriri na njariria athuri aria maratwirorera
mutumia niendaga alicena mundu ekumwira maundu athikiriirie na ningwira athuri ona wakorwo ni uramenya mutumia ni urimu arakuhe thikiriria tu na ndukamurogeria kanua ndukamuonie res musapoti na kumulisten to mutumia ni endete guthikiriria ni athuire gwikwo matharau nima na rira mutumia akwira muthuri wakwa niki urahura muthikiririe mwire reasons uriekete 1 2 3 no riu ni urona atiriri kwi mutumia arahurwo akunwo nginya kuguru na mutumia ucio ma arohau ari maruine tahana ati ngoikaro maruine tahana ati Ngai ni ariuka na nero uinoka goro umuthi na rocio no ngakuna ngingo kana ngagutinia kwe na woro hau my friend ndume maruine ndukire nduhanyuke ugituithire moyo waku ni tondu wona waga gwika oguo na kuri andu by the way kuri atumia aria tukoro in salvation iteithwe tutiendaga gute ihiko ni tondu wa shame maybe ndikigongonaine harari ndahunjia andu moranagia uyu nani arateire gwakere aratwira ki mwanyita koguo ni njiraga atumia atiriri ndungirwo ati umuthe ni uno kuguru rucio wiro ni ngingo ritinio ndoro hau ndera kwira mutumia urathikiriria tafadhali ugukua uri andu anyu na ure ciana cianyu na Ngai aturi ario Ngai koguo gutiri undu yes gutiri undu munene ungirema Ngai no ni wega kugitira moyo waku no teithwe ciana nginya ciaku ni tone turona athuri aingire marakiuraga nginya ciana makoraga atumia na makoraga ciana we ciarire that's being insane ni wega muthuri amenye kuthikiriria mutumia wake na nigetha ma solve problems me hamwe waga gwika uguo mucicio no nginya ngiaka na mwaki yes wow Madam Karina reke ndaika cigano aturore maundu maria marakaragia atumia maria you have nimo wabici gwaku ri maundu macio ni mo solve almost daily kana cases iria ciothe wana solve nyingi cikoragwo ci mutumia wekirwo na akigua ni aremwo okay Kenya pejuge ni itokite hau nyambe njuge atiriri World Health Organization ni aheanire report last year ni kiuga atiriri mental health ya Kenyans ni ati out of every 10 4 have mental health issues ni kuga atiriri ti kuga ati mundu ni muguruki ni kuga atiriri uhoro wa meciria make matikarite wega ena stress nyingi muno ni uhoro-ini wa dawa cia kurevia ni uhoro wa njohi ni uhoro wa depression ni uhoro wa bipolar na maundu mangĩ serious mental health issues na riu ni gukiuga atiriri ni undu uria wa bata muno mano makiria riria airitu maranjia gwetha anake na kwendana ri ni wega ni riria ndari muiritu munini ri cucu ni anjiraga atiriri kuria murimo uria tutiguranaga nao ni magurukaga kuria nakuo acio ni aici ni moikaine itura-ini no riu tutikoragwo itura-ini koguo ni wega kumenya atiriri urahikio nu uria mwinake nduguri nu kwao ri mahana atia tondu wira wa ma ni atiriri andu amwe aya marutaga mbara ici nene nginya kugera ngero ri matikoragwo ati ni kurakara makoragwo ni arwaru no mundu ndamenyaga ati mundu uria ndiraikara nake ni murwaru koguo ndeto icio cikoragwo ikibatara ndagitari niguo aheo dawa na ahote gukorwo ena uhoreri utakurehe maundu macio ma mbara mutumia arakaragio niki mutumia arakaragio ni undu wa mbere muthuri agakorwo ati ndamuhete giteo na ni obanire uhoro wa kubana reke njuge ucio koragwo wi uhoro munene muno tondu riria twatwikire ati ni twendana ri tutiaugire ati nginya thiku ici thire na nie ndenda kubana na riu ona gukoragwo nginya atumia ni mombagwo twathuri mombanaga uhoro ucio ni uthiaga ukarehe thina munene muno makiria number 2 ni gukorwo ati ona kirikaniro hau uguo Proverbs 30:21 ni yugite atiriri ati ungienda kuona githingithia kiama ni ukorwo wina mutumia muhiku utendetwo ni muthuri wake riu koguo
mutumia utendetwo ni muthuri wake gukorwo ati ekihiko-ini ni githingithia uguo niguo anga augite na niko kiuga atiriri akoragwo mundu murakaru utari mukenu na gukorwo tu hatire wendo ni undu wa kumurakaria muno kwaga gitio ati we uri aragiria andu a wira ukamahe thiri ukamera maundu na mutumia nduramwira ariguaga ndeto na andu a wira hau ni handu ha kurakaria mutumia gakiuria nie ndiu muci uyu nie ndiu kwaja ha kumbana kugucaririo mundu ngiri gwiciria naho ni tugukiharora na ndeciria tukwamba kuera mundu wi thimu-ini gwa Kameme. Hello hello Kameme. Kwa nata Nie ndi na uru my brother turaria na my brother awaria na munyere wawa munyere ni thika ni kwega kwagirita muno yes tutirigite kwaraniria na no ngwenda u appreciate mutumia umwe kana eri muture-ini waku tugitiriga kiumia gia tumia yes my brother aya ndogeithie bara ni citu magaithikite muno aya ni ndio kida gitambura haha ne gwitambura oh Mrs muhe thimu atwaririe aya wa munyere. Hello. Yes, maisi uhoro waku? Umwega muno. Riu wetawe ni undu uriku uthuire pio na ndungienda? Undu uria thuire pio ri? Yes. Ni kuhenio. Ndwendete maheni? Ndiendete kuhenio. No munyiri ndagikuhenagia? Munyiri ndahenagia. Thank you. Wa brother ucio ni mundu wa bata muno kaba kumiragagia ngoro. Yes. Thank you muno ni twakena ni kwaraniria wina kiuria giothe. Ndasa ndi sawa. Thank you. Ni tumwendete muno geithania Ithika. Hello Kameme. Ndi mwega muno thimu ici no cia Thika. Cia Thika Ithika Thika tukiumaga mitambo-ini ya Kameme TV. Ngora. Tuma kiroko nginya hwaini. Riu thineteria tari itu. Twina Roy Scheme na Madam Karina. Roy Scheme ri maundu maingi muno yes kiuria giakwa ni riri riu no njuge ringi riria mutumia angenda umukenia ri tuge ningenda gutwarwo aukie ringio rikendi ringi mbeca nduri Aku betul mutar ni mesti dah hilang. Kero kain mah kamu boleh lagi kain mau kamu boleh lagi. Yo mau menjadi iya atau kakak. Yes. Nah. Ya tiko kero akan nae kan aku ni domuende. Nayo ngikimugurira rimwe riria gutari aka understand ri. We batari aka understand. Yes, tondu riu ri ningi ngura witu ri. Ungithi ugicemanagia na atumia ukona ucio ni athera na waku nake ndai na gakuo no uriguaga kaundu niguo point yaku ni njega muno ngura. Thank you so much. Kameme hello handu ha mundu atengerere aria thaka rimu ni athondeke wake. Hello Kameme. Yes my brother, horo waku ndirakena muno ni athuri marahura thimu. Hello Kameme. Ni kwega muno ngugwita atia na wiku oi muthuri ucio. Hello all right, reke tuthie na mbere no ndu tukugaga na ni njui he mundu wanyandikira message ha page ni yakwa ya muthoni wa Kefas na ni njona Roy Scheme no wandika ngiwa na Lonida wa Jiko ni mwonete Facebook ni uroka na Madam Jenny muthuri wakwa nake ndandeithagia maundu maria mena bata ta guthie saruni riu ri ona tondu muthuri wakwa ndandeithagia maundu maria mena bata muno ta guthie saruni na kindu ta nguo ciakwa na cia mwana ndamwiraga agure nguo akaiga no tene ati mwana ndaciaritwo akaga gia gwikira riu mwana ena mieri ina no ndari agura oi mutumia wina kana kanini ma riu tha ici ndionaga umithio wa gukorwo na muthuri to tutirateithania ni mbeca ni kindu kia tumaga mutumia arakare muno makiria
na kwanja mbeca cia gwĩtio mũthenya atĩ he ũgatigĩrwo 200 o mũthenya ũgatigĩrwo 200 kana 1000 na mũthuri ndendaga kũmenya atĩ expenses ihana atĩa wathiĩ nduka ũkorio mbia iria ndĩrakũheire irio ũrekire atĩa nacio na ndigĩtwarire gwitũ rĩ nĩ atĩ ũranjũria niĩ ngenda kuongerera hau no njuge nĩ hoyagĩra athuri mũno ngauga nĩ kaba Ngai angĩhe athuri mbeca nĩ tondũ mũtumia wothe agĩthiĩ kwa mũthuri gũikara nake akoragwo akĩ-expect gũproviderwo na ndarenda ti atumia aingĩ mendaga kũmenya kana nĩ ũrĩ kana ndũrĩ tondũ wanjĩrire njũke ndĩage na nyuage rĩu koguo niĩ ngĩhoya ona kaba mũndũrũme akageria ona kawĩra karĩa kanini ekũhota atigĩrĩre onokorwo nĩ ona igana rĩmwe agatiga gĩbaũ kĩ tondũ mũngĩgĩtuĩka nĩ mũraranĩria na nĩ ũtigire gĩbaũ rĩ nwamenya mbara no ĩkĩnyihanyie no ũngĩgĩtuĩka ndũrĩ kĩndũ ũgĩtigire rĩ na nĩ ũgĩkire rĩngĩ ũkĩrĩ mũrĩu rĩ nwamenya mbara no nginya ĩrĩ kĩnene ndũnakĩnyua maĩ na ndũnakĩnyua niĩ naniĩ no nyongerere mũthoni atĩrĩrĩ ndĩmũcokie o harĩa kamũgũnda-inĩ ka Garden of Eden ndĩmwĩre rĩrĩa Ngai ombire mũndũ mũrũme rĩ amwĩrire atĩrĩrĩ nĩ ndakũhe mũgũnda ũyũ mũgũnda ũcio warĩ na kila kitu koguo mũthuri ũcio andimandirwo kana kũmandirwo nĩ Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ man tend the land rĩu athuri nĩ makĩhetwo tũmĩgũnda twĩ ihiko mũtumia mũigaga ta kĩondo kana gĩkonia no nĩ arahota gũthiĩ akoya kĩ understanding na hau agakĩrĩhĩra nyũmba agakĩgũrĩra designer clothes mũtumia agakuo karĩa ahikire na koma ona kĩgongona-inĩ agĩthiĩ kũya na kiugo kĩa Mwathani athirĩirwo takĩ ndĩrenda kuga atĩa o hau athuri maheirwo kamũgũnda ga kĩhiko tend that land ti ũtirwo ũrũgarũgire na gwaku no cong'e ũrahanda nĩ mwanyita koguo mũtumia ũcio nĩ ndamũiguĩra tha mũno no mũthuri ũcio wakwa nĩ aratũthikĩrĩria tafadhali pull up your socks mwana nĩ waku gwĩciarĩra na gũtirĩ marũa mwana ikĩtio mũciare ũcio ndaramenya responsibility ciake na Ngai nĩ amũheire nginya authority na dominion no reke ndĩgĩkwĩre ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ athuri maratũthikĩrĩria nĩ tondũ matwĩraga twahikia mũtumia rĩ no nginya tũcamũmĩti rĩera gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthuri ũrathikĩrĩria submission rĩ submission by the Thomas agĩkorwo nĩ ũgũkĩra kũgũrĩra mwana nguo rĩ rĩra samũmĩtikĩ nwanyita nĩma koguo no nginya ona ũnjĩke maũndũ mega no tũtungate na twana twaku nĩcio gũcamũmĩti niĩ na ndĩrakena nĩ rĩrĩ ta nguo twa ciana tondũ nĩgetha andũ matikonete tũrarĩria andũ hihi makĩrĩ na mbeca mũno no nyonaga ta tukuo twa ciana Lois na Lonida nĩ ciringi gĩbaũ gĩkomba na gakuo kau wakahũra wega wacoka ona ciringi 3 ona ciringi 10 koguo mũthuri ena ciringi 100 kwanja mwana wa mũndũrũme nĩ 40 ĩthe tũtirũnire mũndũrũme ũrathiria raia nginya mwana wake thibitarĩ na nĩ ũndũ wa gĩko kĩu kĩratũma andũ mahutio nginya thaa ici rĩu e wĩra nĩ ekĩrĩre kĩo mũthuri ekĩrĩre kĩo na njoke njuge ũũ submission rĩ is useless when the man is careless bas ona wenyihĩria mũndũ ũtarĩ na kĩrĩa atena mũthwe ũtirĩ ũndũ ũngũcenjia rĩu rĩ Combara njĩra atĩ reke twambe tũigue mateta ma athuri Combara njĩra atĩrĩrĩ Madam Karida niĩ mũtumia wakwa ingĩingĩra thaa 5 nginya irio ndiheyagwo na imagine kuma ndĩmũhikie niĩ ndaima nja ya kĩhiko na twĩna mĩaka 5 na ndũkangwete rĩtwa oi no ũkorwo ndũkamake irio mũthuri ndagĩrĩirwo nĩ kũimwo nĩ mahĩtia gũkorwo atĩ mũndũ kwake ndarona kĩndũ gĩa kũrĩa gũkorwo nĩ ũcereirwo rĩ ti kuga atĩ ũkũinũka ũrare wĩ mũhũtu koguo nĩ wega mũtumia akakĩmenya atĩrĩrĩ kana mũthuri nĩ akũrĩa kana ndakũrĩa tondũ ona nĩ maugaga ndĩmũrugĩire kiumia akaga gũka rĩu niĩ ndikũmũrugĩra wona ciaga kũrĩo rĩ rũciũ no ũhe ciana kana mũkĩrĩe na ti gũkiuga atĩ ũrĩa ũreka rĩu ũmũthĩ na ũrĩa ũrona nĩguo gũtũra andũ nĩ mathiaga njĩra nyingĩ mũndũ nĩ athiaga akagimara koguo akamenya atĩ gũkorwo nĩ arugĩirwo na ndararĩa rĩ
ndukenagia mutumia wake. By the way ucio ni undu ungi urakaragia mutumia muno tondu mutumia riria atuika ati ni agia mucii ri atuikaga ucio riu ni queen ucio ri akoragwo ararugira king tondu queen ni akiri king wake koguo akoragwo ambaririirie muthuri wake akamwenda akamuhe gitio akiruga irio icio cirugaga na wendo agaciga hau rucine irio cirioha tondu narokire ni arite nyama choma na kuu na ndari na bata na irio kiumia giathira mundu auga nie ni ndaigania nie ndikamurugira ringi ni undu oguo communication iria no ici augire horo wayo ri ni abata muno ni muikara murani atiriri riu tondu ni ngurugeire kiumia ciumia igiri mweri mugima na nduriaga guku ri hakiri bata wa gukurugagira ukwenda twike atia tondu ni turagite irio riu ndeto icio ciendaga kwariririo na hena mutumia wina ruo muno haha reke tucokerio ni Madam Wanjigu hae njitagwo ng'ania reke ndie kugweta ritwa ndigakiarahure ngui muthuri wakwa ni muthigari na Nairobi ni muthigari Nairobi nie njikaraga Kirugoya na ndina twana na riu hatukiaria ri tukwariria mutumia wi kuraihu na haria muthuri wake ari aguo ni guikara atia ni akoretwo agithii na atumia aingi nie nginya ni ndaregire gukomaga nake riu oima twambiririe riu hau ndenda kwariria mutumia ucio ndimwire atiriri riria haria mwekire uhiki wako ni wakihikirio kigongona-ini kwina mihito warire kana wegithirio ona ni age uko ni athire kanitha-ini ona traditional yes mihito yo specifically ri ati for richer for poorer for sickness and in health mutumia ucio ni ateti ati nginya ni ehitithirio guo even for problems ona mathina riria moka no nginya kama akameyuki uria mahana the issues of infidelity ri muthuri ucio ekuraihu nake mutumia arokuraihu ndenda kwariria atumia na njuge uhoro uria wi wama aria marathikiriria na I hope ciana ni ikomire reke iko mathaa ni mega ni ngano na kindu metoro njuge mutumia to nginya ature na painkillers cia mugongo ati ni aturio ni mugongo o haria pale iyo ni solution ya pain ya mugongo ekuhonera hau by the way ko ne makate go kari dawa ne dawa anyorotho wega kuopa na ero icio kuga anyorotho yes na ni tu ona ko mutumia ucio Kirugoya ku gwitu yes nake muthurie guku ni turanda sana no nginya wira yake atia aruta wira na no nginya angimenyera family yake muthuri ucio ni amenyaga agathie guthondeka mutumia wake ko kura gicagi Kirugoya agogo mutumia ucio no umeginya kihiko no mutumia araiga atiriri ndarenda riu akinyete handu na atumia aingi niho mari riu atumia makinyete handu na ndiamea ni atia megukirwo ino ni tukumateithia haha mutumia ni anogire maundu-ini macio turaria riu mana hau pale icio akiuga bedroom mutumia riu ni anogire ni anyirire muthuri hi ni undu wa mahitia muthuri ekire ukona atiriri ndikwenda riu hau naho atia tondu agitwara ndakika kwa wageke maundu maigiro Easter tuteithie hau ndi njugaga ngikorwo ndwiharirie guthukia mucii waku keep on trying keep on working on it nguga ndukanauge it's over itari iratuika over tondu na watumia nao ni hiukagirwo ni guthukia mucii na ihenya na ringi ni kaundu gekuhiukite no ngoma ni ahiukaga na ngoma ndendete wagiriru na ngoma ndendete mucii ono murugamite koguo kairio twite ituo na rimwe ri tambo ugerie uigwe ugeretie nginya riu gakinya mwisho ugacoka karia na aciari uria tugire ugacoka karia na arataku involve God involve pastor waku no makokoro na mutungateri warageria na nigetha riri ndagika ya muthia tukaugaga atiriri ni ageretie ugeretie nginya ha we uraiga ati nginya ni munyirite without sex without muthuri ucio waku marriage cannot work tondu njugaga wendo ri it's a combination of so many things hena horo wa wendo hena horo wa sex hena horo wa gitio hena horo wa communication so ni maundu maingi muno mara involve theine wa kihiko ugeret ni maigana ugeretie keep on trying Madam Karina na ndigwa point icio the Lois ni very valid andu ni magerie handu haha mutumia kurega na mwiri wake ni hari muthuri ri okuga atia
Well, no njuge nĩ haritũ na mũndũ nĩ akoragwo na gĩtũmi na mũno makĩria gĩtũmi kĩrĩa mũndũ aregaga rĩ nĩ gwĩtigĩra mũrimũ. Tondũ rĩu nĩ tũĩ ona HIV nĩ ciagĩũkire na maũndũ ta macio. Koguo nĩ ũgũkiuga atĩrĩrĩ, okorwo we nĩ arenda gũkua rĩ, niĩ ndĩna ciana cia kũrera, koguo niĩ ndikwenda. Ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ wa bata nĩ atĩrĩrĩ, number one, okorwo kwĩna maũndũ maroka nĩ magĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio. Ti ũhoro wa gũtigaga maũndũ macio gũgatuĩka nĩ gũkĩimbire mũno, nĩ kũimbire mũno ndeto ici. Koguo okorwo rĩu nĩ mwarĩrĩirie na maũndũ maya no mathiaga na mbere rĩ, na nĩ ũkinyĩte handũ ha kũigua wĩ insecure atĩ nĩ ũretigĩra ona gũcoka hau rĩ, ũrĩa hagĩrĩire nĩ gũkorwo atĩ nĩ mũkũthiĩ muone ndagĩtarĩ hamwe. Na mwona ndagĩtarĩ hamwe muheo a clean bill of health. First nĩguo wĩigua atĩrĩrĩ ndĩna njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, trust nĩyo ĩkoragwo ĩ mũthingi wa kĩhiko. Rĩrĩa hakwaga trust nĩ kuga gũtirĩ kĩhiko mwĩnakĩo. Tondũ ũngĩkorwo nĩ ũreciria ndarora na gũkũ mũndũ ũyũ nĩ agũtheca, ũngĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ ũreciria nĩ agũkũgera ngero, ũngĩkorwo oka ndũramenya uma na njoki kana njeri, na rĩu ningĩ nĩ akũrehera thĩna, kĩhiko kĩu nĩ kĩrehaga thĩna. Rĩu niĩ ũrĩa ingiuga, mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩaka kĩhiko, mwake kĩhiko kumagia kĩambĩrĩria-inĩ, na hagĩa na thĩna mũgerie kwarĩrĩria maũndũ maya na mwaremwo mũthiĩ mwethe mũtarani nĩguo mũhote gwĩka atĩa, gũteithio. Nĩguo mũndũ augaga atĩ rĩu mũhingũraga page njerũ, marĩa ma tene ũkauga atĩrĩrĩ reke tũtigane namo, no mũtingĩtigana mũtambĩte gũthiĩ debrief ũhoro ũcio ũkaũruta ngoro na mũkanjĩrĩria rĩngĩ. Rĩu nĩ kuga atĩa, mũndũ ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere na kĩhiko rĩ, gũtirĩ kĩhiko kĩngĩkorwo kĩna kuga atĩ niĩ ndigeka haha na niĩ ndigeka haha, na mũno makĩria atĩ niĩ tũtigakorwo atĩ twĩ gĩtanda kĩmwe nawe kumagia haha. Kĩhiko kĩu nĩ gĩakua. Rĩu okorwo nĩ ũrenda gĩhiko gĩaku gĩtũre, nĩ ũhoro wa kuohanĩra. Ũkohanĩra na ũkohanĩra, mũgathondeka rĩngĩ ũhoro wa boundaries, kĩhiko gĩkĩ tũgũikara atĩa, na mũgakĩmenya atĩ ndeto icio nĩ ciathira, na mũgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩguo mũkamenya atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩna mũrimũ mũciĩ. Tohi mũtumia nĩ aretigĩra ndagakĩrehe, ndarenda kũrwara. Nĩma na no tũgũthiĩ na no icirona ta waingĩrio ka message hau ndĩna tũingĩ mũno, ndĩna kangĩ haha kaingĩra karauga atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa atũraga onaga atumia angĩ marĩ ega na thaka kinya TV-inĩ, no ndangĩhe mbeca ndĩthondeke na atũraga mathabarĩ ma wĩra ma mbeca nyingĩ. Yani mũthuri ndarenda gũspend nginya na mũtumia. Ya spend na ABC mawĩra-inĩ. No nĩ onaga atumia thaka ama TV-inĩ ta fancy. Akaigĩtu kau gake. Akaiga Nĩ kega. Rĩgarore. Rĩu akaiga no ende gũteithio. Rĩu rĩ tambo mũcokerie tondũ nĩ akwĩhokera kĩũria kĩu. Rĩu ũndũ wa mbere ũrĩa ingĩenda gũkwĩra rĩ, you're beautiful. Wĩ mũmbe na mũmbĩre wa Ngai. Njoke ngwĩre tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩ thĩna harĩ we, arĩria mũthuri waku. We nĩwe ũĩ harĩa ũngĩhutia acenjie, na mũthuri ũyũ ũcio waku ti Ngarĩ, no mũrata waku. Mũtwe mũrata no mũmenyithie ndũkenaga, no mwĩre wĩrĩ ndĩgũthondekwo na nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Na tuo tũrĩa tũnini we na tuo tũkuo tũrĩa wonaga tarĩ twega ta hũragai, onayo gacaina na tuo no kahiũka nyũmba ũguo gĩtĩaga ũguo akona onawe nĩ ũrĩ kĩrĩa arĩa angĩ arona mena kĩo, kana tiguo? Ona haha harĩ no ndĩna kĩeha na athuri arĩa mendete kũhũthĩra mbeca na kũhunja biũ, atĩ mũthuri na kũhunja no agũre kĩrĩa gĩothe ekwenda, ona no agũrĩre arũme othe akorwo nĩ kĩrĩa makĩnyuaga manyue nginya macai, no gwake nyũmba ĩtio ciringi 300 nĩ mbara. Na tũkwamba gũikĩria o hanini nĩgetha nawe ũkorwo wanjikĩria kĩũria gĩaku namba-inĩ ya 21182 na mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya, Dr. Jennifer Karina Facebook, Lonida Wanjigu Facebook, Lois Kim Facebook, Muthoni wa Kefas Facebook, tũrĩ o haha twacokeria tũke tũtirihe.